ndwagire kuria muno wagire take a drink hotu tukonywe ka juice na kwa bire nego especially with prolonged igogona inene taria wa muro kana ria mohiki ndigetha ndugaikare ukiumaga rai imagine andu manyitete ni kuhithanira uhithanio hiki ukamera a minute kana uthuriria muigira muhikaria ndore ni nayo ndikire anda Bishop nduratutwara wega nguzire kyoko na rufani ni rufani roro rogotherithia icohi ndirogotherithia riri ndore ya Bishop ko ndakiuria ndore ri mundu ina ngai ucio na ni kwina ndingi muno mathia kwa na fina guku icagi-ini akengwire ngugi wa karanja ucio afirire kira gifirire kwa akenyitwo gwa kenomia mutumia thutha kwa numitio guo ni waganu uria wina arakunyita guo akuga niki araverereka guo munabii thie ndiramweherera guo ngehera guo ngona arathio gutambiruri akenyita guo ndakenyita ndoguo riu arahera horo na na thutha no ndiraigua gatondu no guo anyitete ocio nĩ mũnabii mũkĩgamu nyonyo cia hamwe ndeigua nĩ atia ngai Jehova raineso Jehova nĩ waria nĩ kĩri ndaĩfo au ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Karati na kũndũ gwĩtagwo Derby Praise Lodge nĩ mũkawa wa kĩrathi kĩgũrũ nĩ njũĩ andũ arĩa manoka gũkũ manona nĩ kũndũ gũthaka mũno o ta ũrĩa thiaga na mbere ũkorwo ngĩkwarĩria Derby Praise Lodge ĩkoragwo mwena wa Karatina na nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku angĩkorwo nĩ ũrenda handũ classy especially andũ arĩa maroka gũkũ hĩndĩ ya Christmas arĩa maroka gũkũ nĩgetha wethe handũ gũkoma handũ hega hehithĩte wega handũ hakĩtwo indo cia kĩrĩu kwa mũhiano rumu ciao nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ ũngĩthiĩ gũkũ mũkawa naguo nĩ ũkuona mũkawa mũthondekete wega na ũgakorwo wĩ mũthaka atĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku nĩ tũrĩ na VIP Lodge nĩ kũndũ kwega kwĩna swimming kũndũ ciana cigĩkorwo cigĩthaka koguo especially we ũrenda gũka gũkũ holiday we wĩ nja ya bũrũri na wenda handũ kana gũkũ bũrũri-inĩ kana he handũ wenda gũtwara bamĩrĩ yaku ithiĩ kahurũke wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Derby Praise Lodge nĩgetha ũkĩhurũke kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ kũndũ gũgũkenia mũno nĩ njũĩ nĩ ũkuona mamwe cia facilities iria cigũkũ mwena wa Derby Praise Lodge wĩ hau na nĩ roka Christmas rĩu angĩkorwo he handũ kwenda kũhurũka hĩndĩ ya Christmas ambia kũbuku rĩu nĩgetha ũke tũkũigĩre kũrĩa ũgaikara tũgũbange na tũke maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ Derby Praise Lodge meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩaku na Christmas yaku kana hingo ciothe ũngĩenda handũ ha kũhurũka maũndũ maku mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra namba icio cia thimũ nĩcio tũragwĩkĩrĩra hau ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria na nĩ ũkuona nĩ kũndũ gũthaka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga ndeto njega nĩ atĩ rĩu andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwena ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ ngũrani nĩgetha ũkorwo onawe wathiĩ kũndũ gũthaka mũno ũngĩthiĩ ũhurũke either nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombasa either nĩ ũkwenda gũthiĩ Masai Mara either nĩ ũkwenda gũthiĩ Nanyuki either nĩ ũkwenda gũthiĩ Nairobi either nĩ ũkwenda gũthiĩ thabarĩ ĩyo yothe ũkwenda gũkorwo ũgĩbanga ĩtĩkĩra kwĩna Marvel Hill Safaris nĩgetha magũbangĩre thabarĩ ĩyo yaku either ũgathiĩ na ndege either ũgathiĩ na mũgithi either ũgathiĩ by road magũbange nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo me mega magũbangagĩra mũkawa transport ĩrĩa ũgathiĩ nayo angĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide macio mothe ũkabangĩrwo na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũthenya ũcio wa gũkorwo atĩ ũgĩthiĩ we ũgathiĩ ũkene na thikũ ciaku hurũke either nĩ Mombasa kana kũrĩa kũngĩ guothe na the more family tũrathiĩ kũrĩa Mombasa mweri 3 na mweri 4 na mweri 5 twĩna mũndũ witũ Ian wa Marvel Hill Safaris angĩkorwo nĩ ũkenda gũgatwana hamwe na ithuĩ namba citũ cia thimũ ciao no ũtũhũrĩre na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno karibu sana thank you very much tũgacokia ngatho cia mwanya mũno twina mali safi rĩu ndeĩtaga ũguo ndiũĩ nĩ atĩa gwathiĩ na nĩoka na kabura na goka gũtiza host na tai atĩ ũrehe competition ngenda ngakũrũgamĩra tondũ rĩu ona ndwĩkĩraga tai wĩkĩra rĩrĩa wathi kameme rĩu ĩno ĩgakĩrũgamĩra the Mũrĩo family rĩu ndĩna tai nĩ ona andũ nĩ magakĩona kũndũ ũkwenda kũroka andũ a hinya hera mwanake mũrata wakwa ndĩragwo atĩ nĩ arĩte mũirĩtu na akarĩa nyina akomete na nyina na akoma na mũirĩtu ekwenda kũhoerwo na ingatĩrwo ngoma mwanake ucio ti mundu mwagaru muno kwenda kuhoerwo ucio na ingatĩrwo ngoma yani arakoma na mutumia na akoma nginya na mũirĩtu wao toko kana indakiũĩ nĩoĩ
kwera maundu ringi ndirekite rugano haha muiretu ri magite mundurume mwe akomete na sister mwe na akoma na sister uri ungi Riu maundu ni mara tondu matuko ma kurigira kwera ni goka maundu maritu kuri maria batwanona riu ti makihinga na era rugano rungi njira kuigua atiriri nake muiretu ri atujite njira muthuri macio ma nyina muiretu gutunya nyina muthuri ri macio ni makoretwo mekuo no riu urakoma na nyina akoma na mwari na akoma na aeri ri hau ni raigua hena ungi uraikarite gitiku ati maragite mwana na ithi ate kumenya riu atungateri arahukai riu atungateri wa bara bathie wira kana wakahoe ndiabera makera uke tukinyitane tukio tondu maundu mena kiriga ni maundu marabatara gugithaithirwo Ngai ndikatu gugithio ta hingo ya Nineve tuwikira makunia na muhu agokirie bairo autism no koragwo wa makunia ni marahurwo matirendekana makunia mundu aronekana makunia akirondoka ona hunje riu tuhuritwo muno riu guti mundu uretikia no horo wa hunje nemero riu thiei riu mothi ni affected icio murite riu igania thiei mothi ni affected gutirahothwo karanja ai wero thi mukaruta wira Riu ndarekererio ria hunje riuga woi riu rajuria atiri tu njira ndire kwendithiri ndorio kuhothwo 700 riu utarahothwo kurahothwo ki oria irigita gwakwa riu kanjiguira riu gutirakihothwo matatu ni ndikwaria oro abo tondu ndirona kindu no Ngai ari okuo urambereria first service wakihunjia wakiona riu kamuhothi ndungigitara ndungitara ati utari muhothi wa first service ukihotha gwakigwo hau na tondu irakigererwo haria ndiri ni uracuthurio kona atiri kuringana kio kira ndamahe aya ri gitiro ivia matira tamburukia ukuria kwagiriire riu ahunjia marambereria mbere mwaki gwakinya thaa thita tondu niho hakihuthagirwo ukona ngoro ciao ni cinamire piu tondu marona riu uria energy ria maneana ri na kanyamu karia kararehwa haha ri gatiraringana tondu bills nacio nona riu Kasongo nake maundu muria agitutindikire riu gakora bills are very high na riu andu ni makunjite guoko tugakira Ngai athie na mbere na kumohora twaoya murekererio rekereria indo icio Ngai amunengerete cia tungatiri no ni maundu maria magikoretwo gutorwo na bara cia hunja magakihurwo na gutikiagite hunja mena raini ici igiri na raini ya Ngai na maundu mangi araikana gugibora andu riu gwakorwo ngondu nacio igakorwo ni rietikia riu maundu maria mekuo makaga gutwihoka na cio ngondu yakwa ni nyunikangu maguru ni nyunikangu riu igakora riu ona itirahota guthi kuria gukimatha tondu nao ni magiborirwo muno magikorwo na mathina maingi makona matire thomera kio kia Ngai tore twana mera gwakora mathina ni maingihire muno na riu mathina macio mothe magikorera riu muhunjia nake agikora riu maundu make ni marituha na angi makire na ngari ici nene cia hips ni kuringana ndona no nginya riu ahunjia mambie kuruta mawira riu ni mekuruta mawira tondu tugereirio muno ona ndiri mundu ngikinya ndira ka brand ambassador wa ndote wira wako kuwa speaker twathi event nguhe wira kugetia kuhuthagia mitugo ya muthemba ucio ndio kunyitwo ni kiru no akire wira wa njira ithu ti wira urenda ninge ndirakenda wira wa muthemba ucio ndio kwenda gutuika camera person ati ngaigagire speaker ti ningira icio reke ndigere riu ndio uria gukihana ndio kamothio na geka ona kanyiha ni nguiganira uguo ndio ratara nduikite boss waku atiriri ngwandikite we wahota kuharakisha urumu tutandi Kajira we ndura speaker cio na mathane mathire kwenda kura we Ngai ndugetikire mbui wa maria mariguta reke twike content no ndugakorwo boss yakwa Tauka kwira riu thaa ici riu ndiroria ka ng'ombe ni ikururirwo abakira ati boss yake ni uriku ni ucio mukui akiandika ndwara
na baya kwira andu bandika aikuhe andu bageragira maundu maingi muno ni andu makoma makiuta ringi wira wa mukawa taru ringi ukora ringi mundu ni oraga thani ni oraga giciko akandikwo niguo ni ndanauta ira mukawa na ni njui guo roiga what you are saying it is true woraga ngirathi taru hau ndandikite mukawa ucio no ndikwenda kugweta ndu wa maundu metagwo personal interest tu riu hau woraga thani ukamenya ru kambia kuinaina na ukamehitha no wari menya customer na biru ni worariha no amya ruwe wi mwena wa indo wi mwena wa indo kwina re marendia wi service wi kindu itagwo service tira magagi serve ni ndiare mwena ucio tondu we ni kuruga warugaga guthambi indo riu umenye ugithambi indo woraga thani ugata indo icio gakia takataka-ini no mutumia no ari menya tondu kindu kia mukihinga mukano ngirathi rorwo indo ciothe itarwo wanyita okohe mundu gukiheta irio agithire na thani ugakimenya ni hokagira na ni gukigira riu yo yakua thani ukamenya hau no arengo ciringi 150 na mucara no ati munene riu haria marihini ugagikora ni wakirengo ciringi ta 700 kana 2000 riu na rikika mucara ni ka 6000 tinginyu kou ciari cigana reke tuge ni kindu ngirinya wakirengo igiri ndugitwo na igiri riu wakirengo igiri no na gukunengerera ndakuiguirira tha na uragiukira tha 10 na ragucaira na hindi ona emo ngai arathimage andu acio ni marutaga wira muritu muno tia kamarathimaga ni mongerere micara ya andu acio andu ni makimongerere micara tondu andu amika aingi marehagwo uru muno marehagwo mbeca nini muno na riu he irio matariaga ndwagire kuria savasi ndwagire kuria nyama uranyita we wagire kuria kiria boco ukaria boco na ngima kana matharu na ngima tondu icio no irio ciacio nduge uthuriria customer ni athuririo tondu riri tondu banya riu boco nacio ndiruta kaundu keho ni cina karati na banya kwanja banya riu he ndigukinyaga ndiu ka wendo wakorwo wimbite ndangari ndi wikarite ngari ukigwa ni rirumaga na riu ngikia taru ni majiri we bishop ukiruruma asirika makaiguaga ngugi ndingia guthuria tondu riri no ane kiinyiririka kana we hara ringi ati bishop ni araharwo riu ri maundu macio turenda kurehe no hena maundu maria andu mateciragia maundu ne maingire ke niguo ngwiraga ndio korwo na kioro kia mutungatiri wi kioro kia mutungatiri na musiri gikorwo na hau thutha riu no kirare kigongona irio noko ni gukihura kiuria ni atiriri kioro kia mutungatiri kia gikorwo kina gia cirika niki to tari for example nindi na salmon waina ni twaingiranira kioro ni iria ikoragwo guo cikiaritwo mera-ini uguo ni ndaingira nwanyita nake mucirika ni ngira kioro kiu kingi ingikorwo na gathina kau rageria gutariria ha mitambo gathina ta kau wakeura ndore kou ri na ti ndore nini na ne mugicovu tora mugicovu ndugikorwo gika sofe ndi mundu ukiri mundende riu ndore ambura kou ri eta ndo githuria ndi nomo guthuria ndo arikituma akristiano twiciria tungatiri tare superhuman gutiri oro wa superhuman ni kire gituma mwiciria oguo ni ka juice twikiraga wagikira mukwanjo kire na githi na githi icio ine ugeciria mundu ni muraika no mundu otawe ni haria ena gikiro kige gia gukorwo ena maguta nwanyita uguo maundu maria mothe mwikaga ni twikaga gutiri ati uhoro special atondu pastor atondu bishop ndo kuhura ndore urameringa ndungu na kumia no mamiaga egukia kumia ni kira ni mundu kwanza ekorarite wega ri ndorenda ekuringa ndindi ekuringa ndende na bishop ekuria riu ni wanyita riu akihura ndore nake mucirika akiri kiro gikingi githe ndugukiona riu ni egugitheka mucirika akwi he kai bishop ena gathina ka ukora agitariria andu aria angi ndi akumera amere hi ndireke kwire ba nyingi ndie kiro ndakura hi aringire ndoro na ndamba gutiga uria ndekia kioro kia muthe njiri ngai gakoragwo na ndigetha manage maria gwika ri no ena roho mutheru na araikara mamuikaragia na riu baya kuringa ndore riu ti uthingu kuringa aracirika riu kuri ndwagire guthuria turu metikitio gwina correction na but no tugithikiro tithia na kanju icio ni urutaga especially kwina igongona na riria gukina igongona mundu arianagia muno okay ndwagire kuria muno wagire take a drink tutokonywe ka juice na kwa nego especially when prolonged igongona inene taria wa muro kana ria mohiki ndigetha ndugaikare ukiumaga rai imagine andu manyitete ni kuhithanira uhithania uhiki ukamera a minute kana uthuriria muingira muhikaria
ndore nĩ na ndekire anda Bishop nduratutwara wega ngwĩciria rĩkĩo ũkorwo na rũbani nĩ rũbani rũrũ rogũtherithia icũhĩ ndĩrogũtherithia rĩrĩ ndore ya Bishop ũkorwo nĩ akĩũrire ndore rĩ rũbani rũkũingata maroho macio mothe but Bishop nĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ mũndũ o ta andũ arĩa angĩ nĩahũtaga nĩanyotaga nĩathiaga kĩoro ena mawĩigwi nĩ harĩ ena feelings tũtingĩtuĩka Bishop tũrĩ ithuothe na ndingĩra mũtuĩke nyoto no tũkĩhotherwo nũ Tabora ikaragwa kahingũra kanitha nĩ ihingũrirwo rĩu kwa sababu maũndũ marĩa mathiĩte na mbere nĩũrakĩmona nawe ũrabatara gũgĩtarĩrio andũ othe nĩmatuĩkire atungatĩri rĩu na ngakiuga atĩ mũmbũi wa marigũ ndagĩũke rĩu mwena ũtũtũ ona niĩ ngĩamũrwo ona akĩamũrwo tondũ rĩrĩ rĩu ndirakĩona harĩa andũ magĩtigarĩte tukihurwo mbara ĩno ĩkĩhũthe reke njui ikarai mwena ũcio nĩ tuĩkare mwena ũyũ wa mũrĩo rĩu ona no ngũhoere ndũgoke ihinda ta rĩtho gũtirahothwo katigo kahinda ga kwambĩrĩria kanitha that's not the right time tondũ ministers nĩ makĩringirwo biũ nona na rĩu ciambĩte kũringwo ici nene ndiori nĩ kabita na gatirĩ na hinya karatire ndete mũthenya ũngĩ na gatiranditire ndete na njeto njega gũtirarĩ kwega nĩ Ngai ũrokire by the way tiga no uge ta Israeli tiga nĩ Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa exactly ta Israeli nĩ makiuge ũguo kĩano kĩraringĩtwo atĩa rĩrarĩ finish kumaro noigua finish kumaro nĩ ndũkanonekane nĩguo rĩu no Ngai nĩagĩcokete the Bible says a righteous man may fall 7 times but will rise again rĩu nona rĩu ona ũrĩa ndoka rĩu ndoka mũndũ ũngĩ rĩu ona nĩũranjĩhoka wĩna tai ona nĩũranengera tigana na tai we rakĩringana burada nĩ gapapu na papu ĩkorwo ĩkĩmaanisha priesthood nĩ ũthĩnjĩri rĩu wanyona na papu ũkamenya ũthĩnjĩri wĩ handũ harĩa rĩu nĩ ndina priesthood nĩ wĩtukanĩtie mũno ndio ka video karathiruka ordinary ka no mũthuri wa Linai nĩrakonire ndiagekire ndio njega toi sanja basi ya basi arimo kwira ndonge batika advantage ya guturia baragi guku rekio twiraga andu ni wega gwithomera kiugo kia Ngai umenye kwihoera because you will not be manipulated ukahingicwo ni mundu tondu kiugo Ngai gitigikuhingica no line icio nona ni thia rigi gikinyitana tocio wakiuragia ati tondu roho aikone muraikora iguru riake ndagirie kuri tondu roho rakiura ni roho ni ufati kumwira uyu niwe muthuri wa Linai agire kumwira uyu niwe muthuri wa Linai no raigwa uyu ni kuria aroria mutauri yakaburi kado no muthuri wa Linai Linai no Linai tibuka Leo ndiro tuguthira mbere kwenikariria andu ora tuko tukimera makiria miaka 3 hatukamera ni wega kwimenyera Ngai uthome kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai kingire thiini waku na kingire thiini waku maundu maku mothe ni megukorwo me mega riu kuria kuhana atia gicagi ni wega gicagi gicagi ni ndari kuo tondu mutumia ucio ni ndia guikara ngimuroraga na ni gukiri no horo ucio wa kugetha bebe igukora iragithi ikiumagirira riu no ngino kimuthagathagi uharirie mutumia ucio na aranjira ngugeithie ngithi icio ndaciamukira ngeithia muthuri ucio ndio ni agucokirie ndirakuonia mwinake ndamondia mwinake na ndona ni urambia gutheuka riu nurathi ucenjetie maundu ndiamona ni murata woma na riu arakinjira riria guka hena kacogo ndimuigire riu ndiamya handu angikuwe ri uke kimiagira ngari gacogori ndiga na Bishop Maria gacogori ithu twamuritwo kuria indo icio huthu tondu igwe na ithu turakiruta maguta makirio na maundu maingi kanitha mwathani ni murekererie kanitha uria tuonete rukungora ndegwa woi ndukirikane kaega kama twendeka mwathani tuhurirwo twahurwo twaga gwakumbira Ngai aria ora hinya Ngai akiri mwihokeku no ni ndagite matigari Ngai wega wa Ngai ni mwihokeku mahindi me mothe na tikuga Ngai ndari kuo na all season Ngai ni akoragwo amiui niguo na uhoro ucio kiri oro mwega mathi nake aria kuria mucii ni turigaine nake na ate nyina ndari na uruto ukihorera riu ni ngumucerera tondu ni murata wakwa ngirigite itura riu tondu bara icio kirikia baiki nyamurania na maundu maingi ona ngugirenda kuinuka no ndaranjira tuthie
Riu ngona atiri ndigagutwira cira ngamenya nawe uri o mundu na no nginya ukembe ukimenya na maundu makihana riu no andu aria menja riu ni hindi turahandia kwambia kuingia gucoka icagi-ini riu no nginya riu ni horo riu ni Christmas riu ni yambiriria Christmas ni yambiria kununga na ni yambiria riu andu mambagia gucevera haha riu no ndagokora ni kurito kuo andu ni mambia guceve inyue mwenja ya buri muroka mutukire na indo guku ni kunyitana kena mbeca nduguku maundu maria turagira kwina itweka Kenya ti kwega reke ngwire mundu wa Ngai kwina mathina maingi muno guku maundu ni maritu ni guthera tuthera twithambaga mehuko ndire undu ihana Nje muroka Christmas especially muroka Christmas umenye andu itu tumwetereire guku tumwetereire na mutureheraga ndi guku tumwetereire muno tumuhoire thabari cianyu turacioherwo hindi o hindi ni turenda muke Ngai amuthagathagie na muke nacio ndo cie nditu nigetha muke muhorie nguri ici turigiceirie riu kwanja ta family ita ina mundu mwenja ya bururi acio no mahute muno reke ngwira undu megu wa Karanja na ndakwira ciugo ici mbere ya Ngai na Jesu na roho ndainuka ni ndainukite mathiri ni ndimahea mburi I'm the one who provide mburi ciothe cia Christmas ni maheaga riu ri mami aranjira atiriri riu mari ni ndirari handu haceke reke ngwire mwana wa ndi ndirari handu haceke tondu wa kirugi atiri riu maundu maria ugitunyitagirira na muri ngoma ici guku irenda gukudinda maenda gukudinda niwe ukinyitagirira muciu mwana wa ndi riu ndiamurate riu ri ni wega kuhoyagira mundu uria when you are a pira na tukwera andu aria meha mundu othe pira kuge wa Karanja Ngai akamarathimaga tondu kuri maitho maingi magucuthiriirie na ni kuri andu aingi mara depend nawe ona ni nyonaga haria ni urugamagirwo karuga muno na tigo guo na andu othe kuu guo ni merigiriire ta riu ni ndaiguithika ngaiguithika thiini wa utatu mutheru ndiamenya kana ni muraikoraria kana ni rohoraria ngaigua atiriri ni hari thiri binaguo wa kuria kimenda wa thiguku ni ngikana ndamerire ni tuko twine igongona ni ngamabangira mabangire riu ikaro kiaragia na andu nigetha ndugakorwo wi arrogant Ngai witu ni mwiyoke kubaidi ni memothe then kirima-ini giake no kuriheana riu aciari mena kiriro kingi muno mena kiriro kingi muno tondu wona ciana iria mateithagia na angi matine mawira mathiete thi na ndonde ndingi gupost twara ngenda-ini ukona atiriri ati mundu wothe uraroka handu na ndare rahinga wira acokerie Ngai ngatho biacara kureka mukunji ni ithukire mawira ni mathukire piu andu mathina maria meko kwina mathina maingi muno riu ngagicia ati mbeca iragicevu ni cia campaign kana ni cia mwena no ko ni cia campaign tukarekerio hindi ya campaign ugakora andu ni mena mathina maingi muno ngina ngaragu kuge wa Karanja andu mena mathina maingi muno ona mundu anjire ati mitwire moyanaga na ngui kamwaregire kuheana ni twambete kurugama hanini ni kwina maundu tondu na ithino ruhe twaraga nigetha tumuhe ara ithino tuhoyaga andu aya na mangietwa tutingiaga gukimahe riu ngaigua andu ni marateta muno ui ngaragu mathina maria meko kuge wa Karanja ni maingi muno especially guku town na maundu maria mangi makirigiceirio ugakora mathina no maingi andu matire mawira andu magire mawira riu turabatara riu ndingiuga kana ni mawa megukihoyo tondu kwina mathina maingi kiugo kia Ngai kiroiga atia kiugo kia Ngai ciugo cia Roho Mutheru kana kiugo kia Ngai ni ndi hari ngurani he mugambo wa Ngai no akorwo akiaritie na maandiko no we ndare arakwariria ngugireke nguri ati no age kunjariria Ngai ta rugi ndiero ni witukanetie na ki ndona ngueno ru ndamirora ugo ngona ru ngona atiri hati no theru no thi Era botira agatore kitu kaigatiriri Bwana kama wewe ungetazama maovu yetu nani angesimama nani angesimama nani angesimama mbele yako niguo ndakwena waganu riu nwe meyende maingi kuge wa Karanja tongiro tharia no kiro tharia ni tharia face kare ona kwiriria ona in fact ma nda kunjira kubaria gukindu rureriria kindu ona mathayo ithano hari to ndituga atiriri mundu wothe okerera mundu wa nja na amwiririe uri ndarikite gutharia nake ngoro-ini yake tutigitharirie kuma ruci of course okay toka barabara riu ithuothe turitharia utire mundu muthingu tire mandiko maigaga guti mundu muthingu Ngai nowe muthingu ona ritakire muthingu asa ndaikaragira Mwathani sorry Ngai ne kuona kuigua kuhutia na kuranga Mwathani ona kuhutia mehia ma kuhutia mothe ndahera nje njiguira thano we inda reke Mwathani getha ngutungata wajita riu ndio kwenda ni wathi ni wiregete guthi kwa munabii akuhoere ni kai bare no kuwa Karanja ni bare ya guikara uguo nawe kuhanaga atia we ino ni bare ndiagereire ni bare huthu uguo riu ni anafio na ti umwe ni au
na gicagi kundu kurai muno ngaru ko ndu ngaru akindamba tondu ndirenda haha nguona ni na kamera tondu kamera no riu ni athie kuhoerwo na ndirenda ugu riu gwagietha ari agicagi tondu ria gicagi matina maundu maingi tondu guku tauni wathi ni ukirwa ati muthungu ni twaikire gukuhoera ugukiete atia kigongona kiri urarugamia kigana atia no ngino mamore tondu na barera ari mbere yaku no riu are ni ukumahe ingithio na ku ngaru kimutungatire kugweta tondu anjiri ndukanagwete kwa mundu ucio muthia nake mutheka akiga mundu ucio ti mwega kana riki mundu ucio ni aragia maundu ma urathoni wacoka kamburia kariria nyandikite Bibilia riu ndikumwira ugo tondu muthinjiri Ngai ndukurithia bara ya ugathie muria bara kethiro wandikire Bibilia ugutwara kamuria ri ndathie ri ucio athomaga na kirikaniro ahumbaragia Bible ni ngeithirie andu aya ngugi nituthi na mbere ni ukumageithia wathie ri ahumbaragia Bibilia uguo akijira humburia maandiko riu akunea Bibilia akunengera kura humburia ndahumburia ndito iria ciokire hau citiari njega ni waganu uria wihurite mwiri kana riu no wakwira ni waganu ngugi ndo ngaja ndukihe horo mwathani ugaga uhoro wa uria amomorire ruthingo rwa Jerusalem agicoka akirwa kowe mwenyewe ngimenya this is the message of God ona akinjira Ngai no arakuhurite bare yothe niketha urugame riu ngimwira okay gutiri kai onire ona kamwe angikinjira Ngai arakuhurire na no uratumire ndugathire riu mwathani aroiga atiriri wa mbere ucenjia arataro uracera nao secondary uthie mahoya maingi muno ma thiku nyingi uthia thiku ithatu wambie guthie thiku nyingi na maundu macio mothe ni mekwehera Ngai aracoka aranjira ati anjira he mutumia ugutumwo ni Ngai arugame nani na kigina kinene we kigina kinene ite gukugeta to no makeba wage thayo riu ngakimenya atiri ni hitho yakwe yo ti maundu mothe mundu akiuga na maandiko ni maroiga ndukauge maundu mothe ona ndokumagira githuria ndukamwe to no igwe kigina kiria ngwamukira wambie gubangira na muraiko ucio raragira gwa ati ni matuku matari harayu muno Ngai ni aroka kundiha rwanyita ucio ni wa mbere ni kuri na fiama mekwo gwa karanja no ucio wake ndaraira ucio tu wama tondu ru ndagithie no ningi ngenyua mai ni ndinyua mai ucio wa mbere ari muthuri wa keri ni mutumia ngirwa ati onaga ngina maragio ni nguthio kuona ni nyonekana oko ndi handu kwa Ngai ndagwite oko ndi handu kwa Ngai ni ithie biacara ingi nyeitha nyendie nguo kana nyendie nyanya ngacigira gakagio angikoro Ngai ni kumuringirira muringiriria ri akiri bata riu ni ndaga gwitogotire gwiceka na Ngai kwirora na Nga no riu ndathi kwi ucio wa keri ri ndeto iria hire tindeto cia Ngai ndu mundu ina Ngai ucio na ni kwina ndungi muno mathia kwa nabii na guku icagi-ini akengwire ngugi wa karanja ucio afirire kira gifirire kwa akenyitwo gwa kenomia mutumia thutha kwa numitio guo ni waganu uria wina arakunyita guo akuga niki arafirire kwa munabii nie ndiramweherera guo ngehera guo ngona arathio gutambirwo akenyitwo guo ndakenyita ndoguo riu arahera horo na na thutha no ndiraigua gatondu uguo anyitete ucio ni munabii mukigabu nyonyo cia hamwe ndaigua ni atia Ngai Jehova raineso jama nende waria ni keri ndaifo riu mutu ekengwire ngui wa karanja I'm very honest ndaigo ngoro mutheru muira wako we ona etha iciri cio ara man mundu mukakunyita uguo ona gukunyita uguo ri what will equilibrate ki no munene kwambia kuga ni nako naki we ni nditono ndiraigua ni ndire strong bodo ndire strong no igothe ingegwa tondu ndi mundu no mundu no ndiakora kunumia kuri anumitie mutumia ucio ndagire kumweheria moko aregaregerie tondu rora rudi na riboti ira rakwira kunyitite gwa rakwira atia tondu ngigua athio merauga atiriri ati ndi mwamurera ni rungata Ngai no riu ndeto iara anga ndikwenda guciugira mitambo-ini ati Jehova ni gucera eke maundu mere matatu guo ki na riu ria raiga ri we ni ngimenya sayo raini no andu ingi muno hani mahenetwe ni anabii maheni biu riu arakiuga ati muraika ni akuhakura eguco ahakuri atia
Mũraika acoke agũtigerie kĩ? Rĩu aha kũra njoke ndorera kũ mũndũ wanga. Ndingĩra irio nĩ ndareganire na ngĩmenya rũyũ tarĩ na raini. Tondũ arakĩakũra nĩki. Mehia marĩkũ magĩtũma matharia. Mehia macio ũgĩkorwo wĩkĩte atĩ magũtũmwo hakũrũ. Ngĩmũra maũndũ macio sa rĩu ngamwarĩria na thĩ ngamũra hau raini ĩyo tica. No rĩu nĩkĩ andũ aingĩ mũno makĩendete gũthiĩ kwa anabii aya. Rĩu no me rĩu mũndũ ũngĩ athiaga gwetha Ngai akora gũtirĩ na Ngai kũndũ. Tondũ rĩngĩ mũndũ atindĩkĩtwo nĩ maũndũ kona. Niĩ kĩrĩa gĩatũmire ndaigua I'm so down Ngai ndaranjarĩria. Rĩu to nginya ũngĩethia anabii acio. Na ndakona ndetigithio no ngoro ngimenya ena roho wa umara tondu ndaina na namba njega maundu ma no meru wenda nginya gukihutia hau mwathari arakurwo rigere ni ukoninwo na kuria Relineta Costa Iridia Dewe mwathari hau ndugathie ora ndagukania Jehova hau ndugathie na andu ngi muno nona taru thaici kwina andu ngi muno makona o haha uguo maturite makonetwo ni andu acio makona go tondu mundu uguo araria na ruge yo ri no we nduraigua tiga rĩu Ngai ahete horo ũcio wa gũkĩigua thiomi nĩ ũguo arauga we acoke akwĩre nĩ Ngai no rĩu nĩkĩ kĩratũma Ngai anjarie na rugere nitangĩhota ku understand rĩu rĩ no na mũtingĩkĩarĩrio na ũndũ ũmwe inyuothe Nikio Paulo gire tukagutira mutauri wa thiomi andu acio makire no ru ugu araria weri githe ndukumenya ni Ngai to twitikitie ni Ngai riu tutikitie mundu othe ari na thiomi araria ni Ngai ai nga maitho acokia thiomi acokia kire kanju icio na itamba icio ri kiria gikugiria buge ti Ngai ni Ngai ugu to uguo niguo tuwi nwanyita no ingia ni zero hatire kindu enakio ndari kindu no mbeca aretha kuma hari we ni ukumenya anjirire aranjira ugu if I contest skill writer ni ngiri 70 skill writer ni 70 riu ni na ngiri icio ngiri nacio gwaka no aigua kuria thuna gogi kurahotho magana magana makiro na ni ire akumomorwo hau kai ni ugicokera ta wato ni Ngai attack Twende nalo guys. Twende nalo guys. We are almost done. Twende nalo guys. Chindo ya pepo jeusi. Ndacokire. Ento andu ndiathirite njwire no kwenjeja tombe we area. Erago invade. Twende nalo guys. Occupy. Twende nalo guys. Msilale twende nalo. Bebe. Asi tucigo njega icio. Riu no akigwa na fia cio. Riu mundu agithiane gukienda. Ni by the way ngikora mundu ringi urathi kwa muna fia. And I don't judge. Ni ndingejaji. Yona ndingejaji mundu by the way. Kwikira kimutwari. Ndungithia uguo. Ona undu mwe kabathi ku andu aguthi kwa divine. Ona he undu mwe ninjitikitie ni atiriri. Ni ona ndituagira nona nginya uikora nginya mundu ni athi kwa mundu mugokara ni athi kundu kunari. No nginya wambe menye mundu ucio niki kimutindikite. Ambe oturi atiriri what is behind that. No ko ringi mundu uyu ri ahoire Ngai amweterera anoga ni kumweterera tondu kwina andu mathethukaga gweterera Ngai tariu ri I have a case of a pastor last week aranjira atiriri ni hara ndakinya Ngai gutiri Ngai ciana ni cingatirwo cukuru ndai nake ndari bira ndari atia gutiri kindu nyumba yake ni hingirwo riu aranjira mundu wa Ngai nie ndigweterera Ngai hindi ingi riu ndiamurio gwika atia riu arakinjirie gwika ndakimenya ni ndinginyitanira nake riu ndukana kibarua gia gweterera Ngai ti kihuthu na riu angia uri some of these people ba weterera Ngai maigira they get into a mess wanyita tondu opposite ya gwetha Ngai augithiko ni guthi kwa ngoma guthi kwa ngoma kukuria ngasi nake ngoma agutindikaga kurikia handu ungigasomoro irima riu uguo ukorwo somoretwo muno na ndakwirwo kuge wakaranja let me tell you something ndo ndai na macira I got a friend akenjera ukangutware handu ni kuri andu makoo me around nigetha makuhitithie they are there to manipulate you ni mundu is a friend of mine ndikumugweta akenjera ukangutware handu ciro cio ndukabona ringi na ndukona maundu macio ngina kina takataka icio ngakikorogoco ngimuria ni kuku urenda kundwara riria njirire ngimenya ni kwa black magic ni ndigithii kwa black magic I cannot mix my gospel good bitikire njitikitie naguo Ngai ndigithii no andu ngi muno matikagera mundu vulnerable wasandera kwa haria ajira tondu ndu namiarikire mundu popular ugitumite gituike fame agitumite nduike famous na no ugitumite nduike famous akinjira haria guo na V8 igiri handu ono ti handu guonekana no anyita ngirwo ngue matumbe manganga ngue matumbe joke ngue gitamba tonda kimurie indo iria agibatarika ngirwo ngue matumbe manganga agangue ngue manganga guthi kuruta ku matumbe mau riu tanjira kuria kuruta matumbe manganga ngugi wa karanja ngicoa ngirwo gitamba gitune kia mitanga 3 no anyita agana maya gamariku tuindo weka tha tuindo turoko uguo kiroko kindu 3 no anyita kiuga atiri mwathani no ko ni kuhura uhurito no ko no bara ndiragerera I know kiriro kiraragira kwa mundu muthingu no ucino rarirokerio gikeno I'll wait on you God
ngugweterera we Ngai na ndiramenya no guka no menya andu ingi muno ri ndikidiga atiri andu ingi ona magithi kwa anafia na andu ago ri makoragwo ni mundu hindi me in a very vulnerable situation in a very messy okero andu ingi gutwara nditi ndathire ngiteithika na kuri mathia riu tondu wa maroho macio agathire ngi o kiundu kiu kia witikio cio atikitie mundu ucio ri agathire ngi akahingirio right ndo nike na confidence ya ni ukagutwara ndathire right na kwira oguo ri ni uguthie riu we wake na maundu make ne magirire ri ndugithio nawe wezo wa gwikora na waingirire kundu waingira cult na ndukahota kwiruta thini wa cult because cult ici nyingi cia coko kugi wa karanja ri they involve covenants cia thakame gwi kindu muguthinja those are blood covenants ni magogona ma thakame magogona ma kindu ngi baruta kiogona ki baruta gigakuingiria thini wa undu takahota kwiruta and so many people maingirite thini wa maundu ni mothire kwa mundu ucio mugithinja nguku blood covenant nyamu ya gubunja ogure ciria ukuingira kiundu-ini gutura gikunyariraga tondu ru mwathinja ri we ndunamenya meaning ya thakame yo na ndunamenya kure thakame yo yatwarwo weci ni maundu wathondeka wathuki ru ugakora urecerage no tuguka twa miaka 400 tukagutandika na guti mundu ungiota gukuriria kana twakomaga nawe utukuni ni tugukoma nawe tugukuhinya muno riu yakwambia kugieka because waruta kiongo na iki waruta gia indo cio mwathinja na maundu macio mothe mwaruta ri you are now connected to that altar mundu ucio ndumui ne mundu watwarwo kwa muraguri kana kwa mundu mugocio we connect na kiogona kiu ona wathi onoke na we moko na iguru gwi kindu kirakudai kiogona kira warutia maguko macio warutire mathaka maindu cio warutie cia thakame ri itakudai uguo ni agia na access yaku ya kiro urirotaga na indo kigwa maria-ini ukigwa mitaro-ini mugitemangana ukiria nyama njithi because you are connected ni we jiconnect na mundu we connect na mundu ucio uguo na access yaku ya kiro ari gutumagira indo spider ke indo icio igagwo Sitagwo na monitoring spirits. Na monitoring spirit. Wanyita tusagathi twa mundu atumagiro twa ikatu gicuthagireria ukimara. No we no wahingurie murango wa saita. We wetwarire na maguru maku gwa karanja ukiruta mbeca ukinegera mundu ucio. When you give to that person wahe mundu ucio kiu waruta muko-ini waku kana igukuthira wanyita kana mburi wanyita you are directly ukoragwo no connect na mundu ucio. Andu no nginya maikare makimenyagirira muno especially mahindi-ini ta maya. Hena muritu ndirekire interview hari gatiriri ati mundu enda kumuninira biacara ri okire akimunengera akimira ta change akimunengera mbeca icio tumbe mbeca icio amunengere ciari thondeke biacara yo yake yathirira kuma hau uguo igithira let me tell you gwaka no nataru ona atoroka Christmas the Bible says in the book of Micah 7:6 ati thu cia mundu andu a nyumba ya mundu kiumbe even when you are serving money when you are giving out na wewe mutana muno ona andu anyutia kumahe mbeca cash mahe na pesa tondu wana watumira mundu ndiega tutiga matika mahe he mundu mbeca he mundu kazini ciaku na relatives ciaku tondu nurera gukiendia guoya but don't use tangible money tondu wanengera na mbeca icio you don't know them. On in fact jigua to na host madu maiga atiriri enda goro kindu gitukie na contact na mundu contact ni magana mere kuma gwa karanja matisi uthagira yo mweti akunengere we mwenyewe icio tu ona igana rimwe no rikuhe gwa karanja even 50 bob na kiigua ukirwa atiri ni wenda ku maiga atiriri ati mutumia nenda ku muthuthi urehe thurwari yake ya thini kindu giake wanyita riu ri some of these people we urenda kumenderia guoya ni gutukiugaga wathi kumenderia guoya yo moniro ina mabesa maiki no mundu no akuhena ciringi 20 50 bob akunengera uguo wa munengera ciringi 50 ugicoka kuria thia wira ugabutwo tondu arabatara tu kindu kina connection arenda kuha income yaku yothe arafu we urecia ni guoya urendia ona me ukwenderia guoya tondu wacoka ndukuruta wira you will not work ugucoka gicagi ku muikarage nao kwa sababu reke njuge kwa sandu areru atutwa ara makirugamagira family na Ngai akirathimite gakari ka urathi nako thio kana intite no keranga iguru undu tell God something about that car thutisho na ciana ciaku na mugithi ngina Christmas no muroka ciana ciaku cia anoint cihoere pray for your kids surround them with the blood of Jesus don't eat anything isagi ati ona wakora gwe guthinja ati ukaria kiki anything abe urie Ngai na urie ringi tondu some of the andu moka Christmas makindu ka January mambagiria battles makambiriria makara ona ndingi muno riri ona tuko to very sensitive by the way yes mundu akanyumba kuhinguraga na arata ni tondu andu ingi muno tani mekana andu ingi muno mana hingura nyumba ri kwasa nyumba ingi hinguragwo December mahingura nyumba
Wethi mwaka ucio meri 3 no gutigana matiganaga. Mĩrimũ ĩrĩa kana mĩrimũ ĩkambĩrĩria kũrĩa. Ĩkaingĩra kwanyu nyũmba. No na kwahoteteka gwa Karanja. You have your priest. Wewe wĩna mũthĩnjĩri Ngai waku. Korwo kwahoteteka mũthĩnjĩri Ngai waku na athuri akanitha matigakĩre andũ atano. Tia gwĩta mob justice macio mothe. Ati nigetha muthi muhingũre ki. Monani ũrĩa ũgũrĩte matanda ma goro. You will mess your life. You will mess your life. Andũ tiega tia kũmehoka. Tondũ ugakora na nĩ moguo waiga. Mwahingũra nyũmba kĩhingũro kĩa nyũmba. Wagethĩnja mbũri nyanya. Wagĩta andũ ati moke makenere igongona rĩaku. Marĩa indo irio thũkũmĩte. No ndakũra mũtigũthirũkia mĩeri ĩyo. Ĩtatũ. Tondũ andũ roho wa wiru kamatonya. Kĩrĩa gĩona maũndũ maya magĩka nĩ roho wa wiru korwo wĩyo. Ona nĩ akanyũmba nĩ akĩra ciana ciakwa itirĩ mawĩra. Ciana cio nĩ ciagĩa mawĩra. Kuma mũkambĩrĩria bara. No anyita. Arabu ndio kwina kĩhingũro kĩa nyũmba tutiana kĩanyu ya tuya. No anyita. Ũkorwo kũhingũrĩtwo mĩrango yothe. Nĩ ũkũgirĩria rara. Ndũkũgiria maingĩre. Rĩu niĩ go surprise tha ici. Tondũ andũ anyu nĩ thikĩ mwe tondũ gĩthianga na oraga haiya ũcio ma bedroom. Maraingĩra kũndũ guothe. Maingĩrĩra kũndũ guothe. Na kĩrĩa arabatara twauga atĩrĩrĩ, ndarabatara kĩndũ kĩnene. Arabatara tukũgucia gakatĩ-inĩ kauthi gakatĩ-inĩ ũguo. Kana athendũre karũbaũ gagĩti ũguo. You are finished. Arĩ hoya na karũbaũ kau. No gatũma head you have to be very spiritually strong. And you have to be prayerful. No nginya ũkorwo wĩ mũhoi. If you want to win this battle. Arakorwo nĩ kwenda gwĩta mũingĩ nawe ũkorwo wĩ mũndũ mũhoi. Na ũkorwo na ground andũ maragũteithia mahoya. Tiwe wike. Ũkorwo na andũ meiguĩte na andũ mũrahoya nao. Otherwise don't do occasions just atoni kũrekwo magongona. Ndũgetĩkĩre. You will mess your life. Ndwendwo na nginya rĩrĩ tarũ njega rĩrĩ. Let's talk about this. Ndika nĩ gathuru wahete ũhoro anjĩria atĩrĩ. I don't know who gave me that story. Atĩ mwana wa family ĩmwe rĩ agĩtuĩka mũthigari. Yes. Atuĩka mũthigari makiuga matigwĩta andũ aingĩ mũno atĩ nĩ andũ a family nĩgetha mathiĩ graduation. Makiuga megwĩta mamu wao na tata wao fulani. Nĩ ũkũ imagine atĩ tata wa mũirĩtu agĩthire mũirĩtu akĩmwĩra ĩka wĩ mũthaka akĩmũhutia ũguo. Atĩ mwana ũcio agĩa karonda hau ũguo. Ararigĩrĩirio arathire kaburi-inĩ. Na nĩ tata wao. Kwa sama tata wa mama. See them. Muriferan. Mwana ũcio na nĩ ũrarĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa family ĩyo. Mane arathikirwo. Ngũgĩkĩrĩa monaga rĩ. Monaga njata. Right? Tondũ Ngai ndarathimaga andũ thĩinĩ wa family. Ndigũkũhitha. Ngai ndarathimaga andũ erĩ. Harĩ ũrĩa ũkoragwo ũyũ nĩwe daraca. This is the ono kuruta andũ. No rikara gikagia ciake. Ũyũ no gũikia ciake mbere. No anyita. No matingĩiganana no nginya korwo hayo the top ũyũ no ndiragwo nake. No anyita. Maga kũnyita we manyite mũtumia waku. Maga kũnyita mũtumia waku manyita ciana ciaku. Right? So you be very careful. Kwasa relatives. Tondu ngurie kuga Karanja. Na tiguo turamwenderia. These are the stories that na nĩ mekwandĩka. Nĩ mũkwandĩka inyuĩ tũhe story hamu. Aingĩ mũndũ athũkirwo nĩ tata we. Ũngĩ athũkirwo nĩ mama we. Ona mama ti muno. Tata. Ndenda kumwira maundu we have to alert them. We nduonaga atiriri ati hindi yo nginya urona mwana ringi hena mutumia ungi uria uturugano atiriri hindi ureta andu graduation moke ma celebrate tata nake araiga ati kirekwo gicayo uguo ni mwana waku aroha ego kindira ndakona wira na urauga ngemia mwana akone graduate na akigĩa na degree ethaga mawira na ndonaga ndirakwira atiri ithe matiukana iheo ona iheo icio ni kwenda mbere ya ucitumurite cioero ni muthĩnjĩri Ngai mbere ya itumurite iheo icio kwa mabasa macio anga iheo icio ciuka kuheanwo na mahua maya kwanza nona riu kiano kiu wekirwo ngingo guo ni waho rä mokana tukandingo gwa Karanja macere maingĩ mekagwo December nĩ agũra gĩkandi rĩu ũkoragwo ũrũgamĩte ũguo ũkaharũkio no ngori iria ci handũ hau no ngori iria cieke kwanza rĩu nĩ icokire magogona arĩkarĩire magogona marĩa rĩrutĩirwo nĩ inene mũno be very conscious be very careful no nginya wĩikare angĩkorwo wĩna occasion you must remain in prayer wĩikare mahoya na wĩhinge kũrĩa na kũnyua ona nĩho ngwenda kuga remain in prayer and fasting tondũ okorwo nĩ graduation mokoraga mwana ma nĩ karĩngĩ teaching agĩkĩrwo nyamũ ĩyo wĩra akawetha akigemirio na mafisa angemoya ngina mbica ithe ndagwikira icokire etorwa mbica kazini torwa mbica na tata mbica agathi nayo egutura kanjaga undageteithia matigeteithia turakanjaga mikanjaga to andu amwe ni wachawi ati andu amwe people are witches andu ni arogi gwa Karanja na ndaigo njigũrĩtwo ni maguta ma Ngai andu we
Nĩ magongona ma andũ nĩ marĩtiga rĩu magraduation macio gwĩtanaga rĩu nĩ hakinyĩte handũ andũ no angĩkorwo nĩ kwenda gwĩka no nginya ũkorwo tondũ we cannot underestimate the power of God wĩikare mahoya-inĩ tondũ Ngai no arĩ kũguragĩria andũ arĩa othe nona ngina mohiki kĩrero gĩcayanga no andũ arĩa mekaga mohiki tondũ niĩ nũmwe ndaneka ũhiki they go through hell they go a lot mageragĩra maruo maingĩ mũno ũgakora rĩu atĩ kĩheo kĩu aheo kaheo kau aheo kohiki ũguo nĩ koha ndakoha nginya ndakoha nginya rĩ na karora mũno no rore thĩinĩ wa Ngai wa Karanja ta nĩ ũkarora gwakinya iheo nĩ arĩko makũguthũka atata na ciondo ta icio ciondo icio ũraigĩrĩrwo ũguo ũgĩe na mũndũ ũrakũhera rĩrĩa ũgĩe na ndungata ya Ngai ĩgũkũhoera moko tondũ acio anga mũrata wa nyina anga wa mamu wanyu anga tataguo no ũrakuithia ciondo na mĩiko gĩkũragia kũrua roko arabonda kĩiko kĩu gĩtigatũ chunga sana andũ nĩ mekwenda memenyere we are living in dangerous times tũraikara in the wicked days hĩndĩ rĩrĩ mwana arĩ wa itũra mwana nĩ wa family mwana therema nĩ wa kĩ wona andũ makĩikaria gwa Karanja I have a friend of mine murata wakwa muno arakire muciĩ yao ũguo Ruiru handũ hega muno rĩu aranjĩria atĩrĩrĩ arakire anjĩtire akĩnjĩra prophet ũkohere nyũmba ĩno ngĩmũrethũreta cere akĩnjĩra we niĩ nĩ njũĩ ndingĩta andũ gũkũ gwakwa ũguo naona andũ makama nyũmba na okũria katahingũra nyũmba andũ matirenda maũndũ maingĩ mũno thikũ ici macanũkĩte maũndũ maingĩ by the way ona mũrangaranga no gwa Karanja ndĩgũthira can I be frank to you nona ngina magũrũ maya these shoes we wear iratũ ici twĩkĩraga ũraga gĩkĩratũ nĩ kĩagoro mũndũ kĩa 10,000 gĩkĩ nĩ kĩa 10,000 gĩkĩ nĩ kĩa 3,000 gĩtagwo supura Rwajita ngũgĩ wa Karanja mũndũ okĩikare gwaku gũikarĩre gĩtĩ aikare gwaku na magũrũ ũguo arangithie na iratũ kũingĩria tu magũrũ Joshua riu atĩ kũroka arangithia magũrũ karia kĩrathi no arangi ũguo auge nyũmba ĩno ndĩgeteithia to andũ othe karibishaga nyũmba gwaku ona ndĩronire rĩrĩ by the way na nĩ wega twĩrimishe andũ matiroragĩra rĩ andũ arĩa marathi Ngai marathimĩte rĩ maka nyũmba yao rĩ nĩ maraka kanyũmba getagwo ka DSQ nĩ kanyũmba gakagwo rĩrĩ kanyũmba gakagwo nja rĩngĩ gagekĩrwo na icicio gagathondekwo na gagekĩrwo nginya itĩ gagakorwo na itĩ nginya TV nginya kila kitu search that rĩ to nginya mũgeni wothe woka rĩ agoka ingĩrĩte gwaku nyũmba ndakĩahurũke harĩa nĩ ikare kanyũmba-inĩ karĩa tondũ ndũra matras tondũ rĩu nĩgetha nĩ kĩrĩrĩ sometimes kwatuĩka atĩrĩ nĩke nyũmba yaku ĩkorwo private na nyũmba yaku ĩkorwo nĩ kĩgongona gĩaku you and your family rĩu ageni magũcerera rĩ ka DSQ ta ithuĩ tũtarĩ tũgĩka atĩa rĩu ndiga atĩrĩrĩ ndĩrarĩria mũndũ ũngĩhota angĩkorwo no ũhote gwĩka ũguo na mũciĩ waku no gũtigĩria handũ nja rĩ handũ andũ na kĩoro gĩkorwo kĩnja atĩ gwaku mũndũ ũraingĩra nyũmba nĩ mũndũ ũkĩramenya no nĩ mũndũ mũnyitanĩte mũndũ very close to you na mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa gũtũma ingĩre kũu ũguo reke ngũre nguo wa Karanja no na taru cio nyũmba nyingĩ iria ciakagwo ikoragwo kĩoro no kĩo bafu nĩ aingĩra kũu cũcũ ũcio athi kũnyitanyita thurari cianyu cia thĩinĩ yaingĩra kutia ndanathi kũmĩa aca ararĩria nguo yaku ya thĩinĩ ona ũgakora ũrĩa ũkũmĩanĩkĩte rĩ nĩ ũkarigwo ĩgarũrirwo atĩa no mĩgarũrire athire kũmĩarĩria tondũ andũ aingĩ relatives maroka nĩ wachawi wengi nĩ wachawi aingĩ mena maroma nĩ tũkũbatara kwĩmenyerera we are living in dangerous times ndakora ngina mabiacara ngina ũguo ona mabiacara-inĩ ngina don't welcome everybody in your business to mũndũ wothe ũrĩa ta biacara yaku atĩ okay biacara-inĩ yaku be very alert tutiramura tumumenerera tĩri tũiga nĩ othe nĩ tondũ andũ arĩa aingĩ niĩ tani mangorete nguo wa Karanja ũthiĩ ũgakorera ũrĩa mũthũkĩtie rĩ nĩ tatawe ũrĩa mũthũkĩtie rĩ nĩ relative no anyita mũnjaru egũkũria kĩ mũndũ ũtakũĩ nguo wa Karanja mũndũ no toĩ background yaku egũkũria kĩ no nĩ mũndũ ona ũngĩ nĩ agũra ngari nĩ arakire nyũmba ciana ciakwa na itie ciona wĩra naye nĩ ekuona akwĩrũmĩra kĩni ukarigwo maundu why are things maundu matirathi ũrĩa marathiaga wakora maundu maku nĩ mambia kũwerekera ana irĩ thango tondũ he ũndũ wangeririe naguo nguo wa Karanja
Do you know, okay, nyumba kiguru kia nyumba yaku wali thiku 21. Ndathire 21 days for prayer and fasting. Oya ali thiku 21. 21 he never ate. Tondu amenya ureta weni. Na riu menyene atiri riu ngai taru ithurura tandu twikara iti andu matwirораgira. Do you know mwirorari we cannot survive guikaragira ite ici without prayer and fasting. Wachawi wanatutazama. Andu othe achawi, andu othe amihiriga yothe andu maguthuire. We ndigwa nginya andu marari ndeto citu gutucambia na those are witches. Ona ongeru araria negative tondu kirene ati ndarenda wega ucio wa ngai wi thiini waku wonekanage ndangenda tondu menya ucio ni saitani urakwanirira ni arogia kiroho ni arogia kiroho arenda gukuoha taru for example he ngai akoragwo ahete mundu assignment yake ngugi ni ona ingigeri ona ingitwa ni ndingota gwakira nyumba taru ri twakite nyumba ingi na ingi nyumba 65 houses for the poor family no menya icio ni gwaka kwina TV ino ri ni heaga atumia akuru irio every month TV ino ni heaga andu thousands irio TV ino yoete andu from zero ikamatu andu kindu kuri andu irihire thukuru you know tondu ni ngiwe maundu macio mothe twata gwika tuikarire gitini ucio ni utungata turi ni atiri maundu mau ri mena ngai kana mati na ngai uguo niguo ngai eka kona Kristo wiguko ni maundu mau angireka kana timu angireka no mwangireka no kona bara no sikuma bara no nyi but God encourage me umothe let me preach for you say preach and preacher Mareko miga atiriri ndiratho make atiriri thini wa Ayubu muharu wa brigade atiriri ati ni kwari mundu mwetagwo Ayubu wetigirite ngai na wari muthingu na wethurite mehia no ne muthingu no na athurite mehia uru ndwagire kumukinyira no amukorereire no amukwiririe haya ni tuthie mundu ungi thini ibuku ria Ruke muharu wa gatano kuga atiriri na oni hari andu eri Elizabeth na mundu gwitwa Zakaria mari andu metigirite ngai na mari andu methurite kwihia na in fact Biblia meta andu athingu no riri mari akuru muno na matiari na mwana uguo ni kwene atiriri mari athingu matiari na thina no na mari athingu uguo ri matiari na mwana so urugada atiriri andu ingi muno ndenda kumunithia atiri ati maundu maya maoru ri makoraga andu ega na andu oru at the same times rukiru kimwe taru andu ingi muno bara ire tuhuragwo haha ri I know people adore if you are spiritually alert ni umenyaga bara ici ciumaga ku no kamenya atiriri ngugi wa karanja ndaho tondu wa guthi gwa kamenya asa ne mba ici turaka no tondu one thing he mithingi wa bahati ingize na ngura ati gwa karanja ndakwira gwo hindi ingi umenye weka deliverance ni ri ni ngiwe nginya andu mathiurukaga uguo menjaga because the Holy Spirit ne kunrivira they want me down I know no na inyo musari ungi tiga ki kwanja ngugi ngwire umuthi na I will tell you na unjitikie umuthi ona ndukana njitikie ndingi unjitikitwe umuthi we uthirirwo ngina kwa ganga mo YouTuber agathi kwa muganga ndenda unengere njata ya karanja heria mundu uria heria ni athire muno ni moyo doe takaigira kiria raigira igongona no to nawe you are grounded kaige kwe kiogona ta giki wae ukorwo nduramenya ne atore you are grounded wina mithingi itangienyenyeka eta mwaki ura wakire nyumba yake akimiaka higa iguru ati ona higo ya hukanio ndekiri atia ndaguire uguo ni taru gwetherwo kiria ni ihenya muno gwetherwo na ihenya muno ni andare maturigice taru ni atiriri taru we ona scan ona te ora gukorete ri iraregire gwetherwo mundu ngi niki methago mundu ngigucio mundu uri kugucia gwe athiete uguo ona ndakigwa makiaria ndaka nituramenya mundu ucio ikora kiugo gwe na nieri te imagine ati taru mundu tariri ta Bishop Kiengei mundu ucio ndigana na teithia ateithĩtie andu aingi muno na Jehova ati muthenya mwe Sunday arahe andu ta 40 ona tungia ukiona maundu mangiri acio no makiriaga ku acio mana ria ku na he mutu na nateithia we acio kwi maundu utagire ngira kwaria ona kuri andu utagire ukorwo kihura no ndakwira tiriri ni tukwenda kwira andu we gonna be very sensitive tondu andu mekuo riu no ngina mundu arikire raini ya ngai ona thiko ici ri ona turakeneta muno hindi ya covid itarari kuo andu irari kuo tutirageithanagia andu matirageithanagia tondu kugeithia mundu andu amenya no ngorie ri nayo no trameni kai kamera tiriri
tigai gwetha Kristo kuria atari kuo Kristo muri onake gwaku Kristo muri onake nyumba omere ore omeraga mundu amenye gwithomera kiugo kia Ngai you have the word of God kiugo kia Ngai wina kio omenye kwihoya wirute kuhoya teach yourself to pray nigetha riri ona maundu mothe mangiuka maimena kuria guothe mangiumari Ngai ni ari kuguragiria na ndemere ndu wa gatatu andu aria mendugu na Kristo ni amahithuragiria maundu Ngai ndakare kondu ati ndo Ngai ageka ndaguriria andu aria ona bara igiuka mwathani ari koragwo akurite na kwina bara eroka no ni ugutorania ni tondu Ngai ena hinya ni nderito ni munafi kwi bara eroka no na ukaga ona nie mwenyewe ndiye ikwirite ti urathite baithe wajira kanjira prophet ona ndakwiraga haero ribagikwira no na we wakija be a rat ya kwigwa riu ona kurede atiri mene atiri toriu menye ni atiriri undu mukuraga hena mundu ga atiriri ugikona nguru ĩ mũtĩ-inĩ umenye ni hari mundu umioire ametwara ho ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ rero ritũ Five yo murona Ngai atuhete agũikaragira itisi tuikaite na prophet mugikona hau Ngai atukinyeti hau tukinyete ri ni kuri kigongona gitwaragiria na kigongona kiu nikio kigiragia tuthire ona hende tu declare uguthira tondu kindu kiria gitari kiambirio ni mundu gitigathira kindu kiria kiambaririo ni Kristo kindu mundu ni gigathi no kiria kiambaririo ni Kristo no gigathira turekire uguo turathire aikore na hende yo bara cire ingihana ki niguo turagire growth iria nene muno na niguo turahingũria nyumba iria nyingi muno so no weka twirire andũ erori ati no nginya tuthi na mbere twikũririkanagia thiĩ na mbere na gũthoma no nginya wĩrute gũthoma kiugo kĩa Ngai hau tutigakwĩra ũhoro wĩgiĩ short ni mwaka wa kana kuma rĩa twambirie gũkwĩra ũguo na no tũgũthira mbere na kwĩhoyagĩra ona ũtanamba gũthi kũhorwo nĩ andũ arĩa angĩ bemenya kwĩhoya pray for yourself we wa rũthari uga rũthari we okorwo we wa gũturia maru gaturia maru we wa kanju ĩkĩra kanju menya kwĩiguĩra onoko nĩ ithe itũri igũrũ it will help you in the days of trouble tondũ andũ arathi makũhoereri angĩ ona ndũramenya ma connected na magongona you never know hau tocio wanyitagwo gwa kanyita ũguo ona mũndũ ũcio ndũramenya nginya kũrĩa imĩte wanyita ũguo ĩtĩkana na kĩgongona gĩake ndũramenya maũndũ marĩa ũgwĩka you are right rĩu nĩ korwo mundu ahota kumenya kwihoera na gwithomera kiugo kia Ngai you cannot be manipulated ndungihingicwo na ndungihingicwo ndukahingicwo tondu riri kiugo kia Ngai ri tondu menya guthima ri guthima kiria giothe kia guthima ni kiugo kia Ngai nikio the standard nikio kabiru gia gota guthima maundu maria mangi maundu macio mothe no rathi wothe ona kana mathi kwa nafika na mathi kuria guothe meguthiri every prophecy must be no ngine ethimo na kiugo kia Ngai must be based by the word of God urathi utekuigua na maandiko ucio ni uragu na tundu muri hari uka Christmas to magogona mothe uretagwo gathi na to kundu guothe uriria to guothe uriria ati we to kiwakoranga ni I have a close friend of mine and very famous na ndikwenda kwaria ciake na ndikwenda kumweta haha uguo na turutaga wira nake na ni member wa the Murio family ageretie gwikirwo irio dawa maita matatu 3 times anino anino people are so evil neguo number 2 kwina andu ingi muno mangiona biacara yaku ni yaneneha gukira yao meciria megukwa eliminate meciria megukunina tarutha ici no ugo twi thiini wa YouTube ino ona kire andu mangiona YouTube ino ni yaneneha muno ni tugeire favor mamenye riu thaici uyu no tumuninire atukumunina no ni tumuninire angi magathi makaria aria angi magathi kwa ndwago aria angi magathi we are living in times na tukwenda gukwira ni atiri ugie na kigongona kiri kwaragiria kigongona kiria kiri kwaragiria na no ugie akiona gwaku ini uguthoma kiugo kia Ngai na kumumenya no wakoragwo na ringu wa karanja undu ungikwaririria muthenya wa you right wanyita tari ngugi wa karanja ri ndigwiciria tari ndikwa ukorwo ni ituria uru no thaici ungikorwo ni kindu kirabatara Ngai aguteithie ri ungirikania Ngai ki ona ndimurikanagia riri Psalms 41 yugaga atiriri kurathimwo ni mundu uria urumbuanagia na andu aria athini we ni arikaraga muturire na thayu Jehova ndakamurekereria moko-ini ma thu ciake na akamwira ati na kiria giothe aririaga arikaraga uturo wake mukenu egitande-ini ria agakorwo e murwaru angigakaira Jehova ni akamuigua mawiko maria wane tujuragia sometimes ya bara cioka njuragia mwathani atiriri God ni ateitekete ndanateithia thini undeithitie andu nyumba nagira mwathani aikorwo hena maundu njikite mwathani mangia gukenia here I am as your servant niguo ndakuhoya mwathani ureke I repent those sins niguo riu ri nani ri no nderire Ngai ona rio bara yari ndwera mutharirikana oi
ndanaruta mbeca ciakwa ni cikiumbe kahe andu mitu ndanaruta mbia ciakwa gateithĩrĩria hĩndĩ ĩmwe rĩngĩ ngũgĩa gĩaka ngamũkĩria kĩndũ kĩnini. Imagine gũkorwo na kĩrĩa ũkorwo wĩna kaũndũ ũngĩra Ngai reke ngwĩre ngũgĩa karanja na ngũkwĩra ndĩ na Ngai. Tarĩu andũ kũrĩ spirit karari kũgera mũtiga support kĩ anga mũtikaheane mbeca cianyu anga nĩ mbeca cianyu gũthũkio irathũkio anga mbeca cianyu kũrĩa irarĩo. You people know the genuine people. Ni muwe andu aya ni andu agima. Right? Andu ana family yaku ĩ muoyo. Your concerns is alive. Ũguo nĩ ũramenya atĩrĩ ngehe gwa karanja rĩ. Gwa karanja ndimũ ya kahure ũmaraya. Tondũ scandal nĩ ingĩkĩonekete. Ona tiga ũguo ona we tondũ waruta wĩra wa kũheana rĩ. We waku wakinya hau. Riu nie ngorio we no ngorio you be accountable ni ore na submit ona ndemeraga atiri ona sometimes juga andu makiuga ati ha ni turi ya mbeca ciaki ni wega I still retaliate ati mbeca iria ciothe ciheanagwo guku itiheagwo andu aria mena thina iheagwo ngugi wa karanja arute wira wa so even if I'm to eat the money still belong to me so ithu ni tuko na ministry so nikiga I'm the vision carrier na hindi wa tuhe mbeca icio tu decidaga na kio tuma twake nyumba nyingi muno so uri aratiri andu aya maratwirora ena mundu Jimmy Kago ni anjira atiriri iyo ramakio niki andu ara matwiruragira ni andu gitirimu by the way ni andu anene ni andu ogi muno ni andu mera hakiri ni andu ogi ni andu ogi na thomu andu athomu na andu mararizo na mundu rarizo ti mundu watu waguthi kumwira atiri ati kumwira ati anga ndugekiona no number 2 rundu mwegwenda kwira andu aria maheanaga ri a giver is always a giver. Gwere karanja listen to me kura de mana kona project ici yaku ciathirire niki why did they stop because it was not from God undu uria wothe Ngai ambiriirie ni aurikagia right and he give you what we call resources ni agubandagiwe Ngai tondu no ukorwo na project ya gwaka nyumba Ngai ime andu aya wendo no amaime wendo ni ugiaka ugwaka naki right uguo Ngai no ahutagia andu aya mundu akahutio ni Ngai kauga ni ngweka karanja 20,000 ndo project ya reka niki tondu Ngai thini wondu ucio if he is there you'll back that vision Ngai no gina support kioneki kiu nwanyita na kege kira andu mirigo ya go support right na gikorwo ndo ndumanite na Ngai aunine you're right ithe tiguo aikorwo ndo ti wa Ngai uka disappear ni tokuona Juliet no tote gwaka nyumba 65 tutali na Ngai 65 houses tutari na Kristo ethe inde wondu oragikorwo wendo kioraga maundu ri juri atiri oragikorwo ndabaiga ati oragikorwo ngoma no giakite otiga gokirumirire ngoma ucio aikorwo arakihota gwaka sindeti ngoma mutongu muno tondu ngiboro wetigia ati urahoya ngoma ati ndo watonga oragitikira guikara hau we mutheri ni kindu kimujoini andu getikira guikara na thina ikorwo ora ni mutongu join if you can't beat them join them yes. Number 2 uthini ti uthingu and it is not godly guthina ti Ngai ngwa karanja ona Jesu Kristo athire kwa maguta akiuga ati nike maguta mamwe hakwa thini akiuga athini muguturora nao na matigathira reke nikwo mari thina mbere kumoya nika so ni undu mwe gwenda tuikare naguo na I always tell them your family na ngamera atiriri yes niki tuko tu free people let us be happy na matumena ni njuga ni ndire muthingu ugitwa andu athingu ni ngwa karanja mutikanyo na ho na ndi mundu and have weaknesses like any other person o torio nawe utwirораgira ni uri weaknesses ciaku ni uri mawonje maku ni uri mathina maria mangi mothe no mawonje macio ri matitu matwae guikarania tuikaranagia na thayo kana na ndimena atiri assume I'm your brother assume prophet is your brother uguo kureko no wike mundu uguo neguo you know that's the judgment na mwathani akoretwo akini minister na niguo tukaria hindi wingi akijira horo wigi forgiveness na kajira Saitani ni ohete andu ingi muno windu kindu gitagwo unforgiveness kwaga kurekanira andu matirarekanira tondu menye andu ingi muno mekiri uguo neterere na we no guti mundu tari ex wake rigi ni we ni uri ex na ni ex kana ndi mundu wahitanirie riu ri
kurekanira andu ni maregire kurekana andu maturaga makuite andu ngoro-ini ciao nake Kristo rire oka kumarathima ri akona ni mamuohete moko. You are right. Turi ndi muthi wa kurugutagwo Vincentian muno tuthie haria mahoya haria Thika twiragwo atiriri you have to forgive tondu wa forgive ri ukoragwo ohete Kristo uguo nenda gukuoha so ni tukwaria horo wa forgiveness tondu na Kristo mwenye igire atiriri na ni kurikia ndirareke tondu ndikire muhunjia ati ithu ni twyo hato utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuagira matuhitie so gathimi karia wohanagira nako nawe no kogeka atia ugathimirwo nako ungiremwo ni kuohera mundu ona we ndugeka atia ukoherwo na nikio rana ndingi muno makoretwo mohetwo that's why we encourage people na nigora igire atiriri Kristo mutharafa-ini muno ni wa practice agahoro igire atiriri Mathayo 10:24 na 24 atiriri ati hindi amurungitie kuhoya ri rekanagira mundu na uria ungi tondu mungiakuohanira ona keithe witu ndangihota gwika atia kumuohera Kristo is an example rero thiwe research iyo mutharafa-ini athecetwo itimu amamwambithitie muthenya uria ungi akiuga awamohere marekere matiyo ria mareka ni ugu ni prophet ni ndirethwo na emwe nginya ona acio manu maga haha ugu angioka ngomuhagi na ndimwire Ngai akurathime na Ngai akuye maithena na nikio gitumite tuko tukimaintain gikeno thiini wa channel eno eni ithu twendagia mwihoko tumahea mwihoko it is true twendagia mwihoko so I'm so god ngenete muno kuona mwathani uria akuete hindi ingi na ni gugutwara kundu kumwe kunene muno ndanyiha the Muriu family day ni mweri 30 mweri November muthenya uria munene muno turamita Exodus thama ya kuma rungu rwa miti ni tugie na gwitu ni turari ni ndenda kwandika proposal yo oi Ngai ria guturathima muno utigoca kurika ni thambo ringi tutiririaga wow riu andu manoti November 30 November 30th ni Sunday afternoon it will be on a Sunday afternoon igogora rigakorwo ni tugukorwo kuria Murang'a okay wow riu Muriu family etagwo Muriu family fraternity ni riega ndikakondikira ria na twitaga andu aria only positive people in heart positive and good hearted people ni turenda kumanyitira ugeni ni gukario kou no kigoco ni kiri kiharo gugakorwo na andu ta makiri ma andu nie kiumbe ni ngahunjia au ndungehunjia ndakimenya thu yakwa ndio na wa mwathani hau ugakorwo wikuria thi kuria uguo ngugindukana njige thi tia kureka njikare thi we ni ugakorwo kiri hakuira undu me itakorwo njigete ikonia na ngokigekira Jesu haria ndiri ho gakorwo ritwa ria Ngai rogocwo the Muriu family day muthenya ucio wa mweri 30 November it will be on a Sunday afternoon Ihora Stadium na riu ni ndina miaka 15 kumere ndabirie kumemerekia wow congratulations na miaka 15 ri nuthi yayo ni ku volunteer wow this is nice kiwa kire kirathimo kirere so ni tuguthie tukiannounce uguo na ni kwenda kumucokeria I request your prayers and support in any way nigetha aikonda na gutwikira kirathimo exactly aikonda na twika kirathimo muture-ini waku aikorwo no family ya Muriu ni gukenagia that is the day wow na no ni ndetia ndahoyo teithio ha wakwa personally nene ni mwana mitambo eno yothe kwetukira Kristo mweri 30 November we are planning things and plans ciguthi cigikwo uguo na ni njui Ngai ni agututeithia tondu Ngai ni atwendete ratha ungianjira tathe twaigua mweri 30 November Ihora Stadium Muriu family ni mukivia sisi kuma team kubwa andu a Gulf andu akura gwitagwo Dubai Qatar andu akura gwitagwo Germany andu akura UK andu a USA andu akura guothe mabũrũri macio mothe na andu a Kenya na andu a Kimende you know na nikwenda gucokia ngatho tondu andũ arĩa matwĩroragira ri I want to thank these people tene tũrarĩ na rĩrĩ 54% ya andũ arĩa meroragira Ngui wa Karanja MCTV matira subscribe 54%. Can I tell you something? Negoreto gemarika ni hore go subscribe. Leo 54% ni ma subscribe. This is so amazing. Kiba kile kirathimo kile 54%. That shows a lot of love. That is ucio ni wedo muno. So na ni join tuguthio tukinya 30th November tondu ni campaign ya tuko twinayo. Tuko tu subscribe tuko tumemeki at least tuko 60%. Kana 70% ni ma subscribe. Wow. Kiba kile kirathimo kile. Mori that tuthina be na kuhoera. Tumuhoere. Na tuhoe favor ya Ngai. It will be a very big day
for us. It will be a very na big tugi celebrate ga nyumba icio 60 twakite maundu maria mothe twakite aikora tuika kirathimo nayo ukagugia na mwanake uyu ana tuma ndathimo rĩu ritwa rĩa mwathani rogocwo no na indo ndaiguithĩka indo nĩtũgakurehera we ugoci wothe cokere tondu riri no ya gucokeria ngai na cio indo icio tungiona nicio tugathi twake nacio studio nigetha rĩtarĩ no na gĩkĩ nĩkĩgire rũkũngũ haha nĩ ngai nĩ gũtũteithia tondũ ngai nĩ atũrathimĩte mũno ngai nĩ gũtũrathima na njĩra nene mũno ũkĩgeru handũ rĩrĩ ona atĩ mũndũ angĩenda gũkuona rĩ nĩ tũkuona na hau in fact ithuĩ no ithuĩ tutakorwo na kũndũ gwitũ na studio ithuĩ no ithuĩ tutakoragwo no nĩ ngai nĩ egũtũhe ihinda na twarĩkanĩire ngwenda gũkũrikanĩria wa mĩtambo-inĩ wagwire atĩ ũrĩa ũkaiga studio nĩ ũkanyandĩka wĩra kũu ndetia kwĩra nĩ gũkũhe wĩra wa gũkua speaker tondũ kanitha nĩ kũritũhire mũno ndetia kwĩra kũu speaker tu ũgakwo gũkorwo ũkĩoha ndarĩngĩendete mũno nĩ ngwenda gũcokia ngatho to all the Muriu family mimi nawapenda tu sana I love you people and I pray for you did njũkagĩra oro mũthenya at 3 kũmũthaithĩra ngai no nyonekete itarĩ mwega mũno mbere but I know na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ fasting ya 21 days kuma November 1 nginya 21 days for prayer and fasting tukihoera event iyo na tukihoya ngai aturirikane na tuhe muri if you can support us na tuko thĩinĩ wa mahoya macio nĩ ngwenda kũmũ request mwĩtĩkĩre aikorwo we no hote gũthiĩ thikũ ithatũ aikorwo we no hote gũthiĩ mũgwanja aikorwo we ngĩhota gũthiĩ wiki igĩrĩ na nĩ njũĩ ndĩna testimony nyingĩ mũno na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa mũtwĩroragĩra aikorwo wĩna testimony ya the Muriu family record a small video tondũ nĩguo tũkorwo tũgĩka a small video ndĩna testimony nyingĩ mũno hetwo a small video uge Muriu family yana gũteithia atia nĩ nyandĩkirwo nĩ andũ aingĩ mũno moigĩte haha atĩrĩrĩ atĩ mami witũ atũrĩte mũrwaru na nĩ tondũ wa kwĩrora andũ aya magĩtheka rĩu nĩ ahonire ndĩna ma kwĩna arata akwa manjĩraga atĩ kũrĩa USA na UK na kũrĩa kũngĩ atĩ mekagĩrĩra ciana ciao arwaru na matiguaga Gĩkũyũ mona tũgĩtheka makahona nĩ hetwo testimony cia atĩ nginya kwĩna ciana cikoragwo nginya mabũrũri ma nanja atĩ mangĩona tu ũrongĩtheka they just feel good they feel good so to be gakorwo muthenya wa githeko muno tugakorwo twina comedians yothe na inyothe na njuni tukuhoya ngai ni gũtũteithia nigetha muthenya ũcio gatuĩka gũkorwo ikinyanĩra niguo we really thank God rĩu Muriu family let's keep we underline the day tũgĩkururĩra date ya mweri 30 November twambie kũhoya na andũ a wendi mwega na mũrete gwa karanja na mũkenda page ĩno it is the highest time now to support kioneki mundu what I believe goge kwenda mundu ni support undu ciekaga nigetha ukanyona haru nigetha muone rucio no muone matuko maingi na maingi and because we are international to the bũrũri wothe mabũrũri mothe makuraihu so ne tura request so abiri gwithagathaga nigetha tu support muthuri uyu aratwikira kirathimo ona tuma tukene ana kunira depression ana kwambararia withi listening to our stories and ana ku inspire igiko kona kaundu hana gwika kaundu 1 2 3 agikura from one level so let's support him with our finances with prayers maundu mothe na tu video tu namba citu tukagira 0794386645 na 07 aikwena ka video ka rekodi no ka rekodi thimo yaku ikomete o ukarekodi karugamite uguo ukarekodi uguo ni atia Muriu family yana gwikira as we celebrate miaka 15 yo mamerekia mukinyaniru na miaka 5 kuma hinde twambiririe YouTube anniversary our faith anniversary twikire ka video kau ni tuko tugeikira thini wa video ni cito and give us those testimony let's say niketuke maundu mana mothe ngai atwendete no uraka no ndiraka kure kigongona niki utari nakio nite ngikoro itinonyo nite I can be no njigwe ndi mwega tondu macini ndakigeire ndirabatara ite na ikige support na itongi gwe ndikire mwega ngwa karanja honestly I'm in need of itene ndirabatara na ni twakirikitio horo itene ci they know the story riu we how na ngai ni akurathimite no nyende your support mutikana wende ku ni support tondu kwigwe gukinya ndage kumuhoya uteithio tondu ndakigeite karanja ni gukiha ite hindi so you are there no ende kundathima na gite kimwe ni ciringi 800 no ndathime na ite igire kana whatever you have nigetha kigongona kiu ni twende gukihingura officially tugukorwo na ithu na kihinguro gia kigongona tukamita coming back it will be powerful na tukona ite tutarakombora riu ngindathima na gite kimwe ngai no akurathima ndathima na ite ithano ngai ni akurathima anything you have to support ministry ya Prophet Peter K jihoka yo hindege na mundeithio hindege tondu ni turauma hau ha kuhoya na ngenoka guturathima ringi na ringi namba yako ya thimu ni 0723661745 maritwa ni Peter Baragu ndimo ma M-Pesa
wakenda thima na wakitwikira kirathimo Ngai ndagikurathime ndina YouTube channel nditaga Prophet Peter K na no nyende ona ningi ukire ona gituike ndomante muno ninjikaga preachings hau to comedy turi o hau uguo wathi hau YouTube Prophet Peter K, TikTok ni Prophet Peter K, page ya Facebook ni Prophet Peter K. Koguo the wathi ni ukungora na ni ugukora ngiaria kana ngiteithia andu na njira imwe kana area ingi twina kigongona haria Ruiru bypass Mebri wakinya hau Githunguri primary ena building ya witagwo Jopa apartment twi hau hari na Ngai no turahunjiria Ngai uguo woka tukona service igiri ya mbere ambagia thaa 3 ikarika thaa 4 ibengi kambia thaa 4 tukarikia thaa 7:30 uguo woka ni gutu sade ni ukungora ku tuthome tugoce twera-ini maundu macio mothe moke marumaniririe uguo twina kiongona kuria Naikuru haria game park ugira game park o hau gukihingu-ini kia game park kanitha we wa Christ Impact haria wanyora ngari garurukagira o hau ngiuria kigona gia Prophet Peter K ni gukiona hau Christ Impact kuria Sorai turiona ngwataniro twina twathi na mbere nayo kuu na tunete Ngai wakinya o hau Sorai Boys uria kwa Prophet Peter K ni ukuonererio ndungiura na ngene ukurathima woka guthoma na ithui yes so thank you very much guku nona Ndabe ni kwega Ndabe ni kundu kwega nona ni makite wega kundu kwega wa kuhoreru kundu ngihuruka na family yako na ungiuka ngina honeymoon no ikona event ya very beautiful place very quiet place na maraona you know kwina miti guku it is a very quiet place ugiuka honeymoon ugenda kurehe party yaku ya birthday any occasion graduation this place is epic kundu guthaka muno kwina swimming pool kwina kundu ciana cingithakira na ni junior ni guku rumu cia guku ni ni mundu angigwithio guku ndangia guku ni ndangiuge Kenya kuhana US aikodro ona mikawa ya US ikawa thite US ni thianga mabururi ngugaka okay ni athiete US ministry of Rigo kundu is a very beautiful place na adorable especially thini wa Christmas ukai mubuku muikare guku choose Ndabe place your place is a place to be guku ni kundu kuria fati gukorwo wiku ni kundu guthaka muno ni kundu kuhoreru muno come and see ona wona guku ni ukona ati wi kundu kwega muno mahure thimu wambie kubuku mukawa 07 hau uguo na maundu mothe ni mekoro memega so tuhore nigetha turikiririe awa muthingu ine wari tura Jesu Kristo ntuka mbere yaku Ngai twagutia tondu we ni we Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe thank you for giving us another chance gugutungata na gukurutira wira mwathani ndahoya kirathimo ni tondu wa eroriria itu mwathani matwiroragira angi mekuraihu me mabururi ma kuraihu ndameteria kirathimo me mabururi macio Ngai wa kigongona makiruta maira macio marutaga mathukume nigetha macenjie family cio na macenjie miturire yao Ngai wa kigongona ndaguthaitha ukamateithagia nigetha magacokanagiria mbeca na ikamateithagia maeka project na mageteithagia na mateithagia ciana ciao na family ciao ndamariria cover ya thakame ya Jesu Kristo na mũraika wa Ngai magitire na mahithe matikone uru amwe me kundu kuraihu muno guthiga ona ndege na mathaa maingi magitagire no kamamenyagira ni kuria ngi matari maratathi Jehova ndameteria maratathi nigetha mone residential papers nigetha itho itu mahote kuruta mawira Ngai wake ogona mategwitigira mekage wega no kamarathimaga ni kuri mena mashira manire mashira ni kuri makinyete muico ni merimu Ngai mateithie no meke maundu mega mwathani kuri mekenya mwathani ndamahoera kirathimo ithe witu witikire kumarathima na kumeka wega Ngai witu aria matari gia kuria mahe gia kuria aria ruitikire kumahonia aria makinyete muico ambere kiambiriria kieru tha cia Ngai humbere oromwe itu muthamaki wa Israeli tutikuriga ni kuhora kamboni no muthamaki tutikuriga no kuhora YouTube no yangu wa Karanja ndarathimithia nguthu gwa Karanja moko-ini maku Ngai ndakanathira ndakanahuke bara ciothe mwathani ukamuhotanagira ndaria favor na kirathimo tondu wa YouTube no yake muthamaki mwega ndumanoka makahonera guku manoka makona kirathimo guku turohumbirite page no mwathani no mehithite mwathani kanonwo ni aria ekina na aria meka mauru muthamaki wa Israeli rathima ngwa Karanja Ngai witu rathima management rathima andu othe muthamaki wa Israeli rathima family yake rathima ciana ciake muthamaki wa Israeli muthiru ndakanage mwathani ndakanabange gwaka nyumba Ngai akagambia cia kurikia nyumba yo mwathani project ciothe ciake ndacika moko-ini maku Jehova nigetha murathime no mutumanire Ngai wa maturi thengi tondu wa 30th November ndahoya Ngai mutumanire no mwathanire muthamaki nigetha maundu macio mothe magire na makinyanire muthenya ucio ngigakinyanira no rike kwina thau no murathimite tutikariga no gukwira ni wega muthamaki mwega erori itu twa marathima twaria favor iguru riao aria matarira magie mawira aria makinyete muico ambere kiambiriria kieru Ngai tha ciaku ikorwo iguru ria muthamaki mwega na ithu tuteithie mwathani Jehova Ngai twoka tutikanaga andu akwira andu na kumateithia tondu you have an assignment with us my father ndarathima even the cameraman andu othe marathime no meke maundu mega tondu we ni Ngai ni twakwihoka utuikarie mwathani even for the remaining month nga tuthie holiday ya December mwathani tuteithie twambiririe na maithori mwaka uyu Jehova but we gonna finish well in the name of Jesus gutira makania bara na mathina maria makoretwo kuo Ngai no we mwena
witũ twĩ makĩria ma hotani Ngai nĩ tũgũtobora nĩ tũgũtoria nĩ tũgũtonga we believe nĩ tũkũgĩa indo nĩ tũkũgĩa makari manene nĩ tũkũgĩa mĩciĩ nĩ tũgwaka manyũmba ma ngoroba nĩ tũgwaka nyũmba citu cia gũikara nĩ tũkũgĩa na mĩgũnda mĩnene tũgwĩka farming nĩ tũgwĩka pottery Ngai maũndũ macio mothe Ngai ũtwĩhokere nĩgetha tũhote kũruta wĩra mwathani nĩgetha tũhote gũgũtungata tũrĩ atongu mwathani ndarega roho wa mathirĩ ndaingata ndaimono ya mathirĩ ndaingata ndaimono ya mathirĩ roho wa gĩconoko mwathani ũrothe Ngai igũrũ ritũ Ngai tũteithie no twĩkega tondũ we nĩwe Ngai ndahoyo tũikare no tũmenyere tondũ we nĩwe mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho kwana gota gũcokia ngatho amen amen amethuaga tũreki nĩ twĩkaga ũũ nĩke ngũrute na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo amen cokera rĩngĩ na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩ gũteka wiki na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na aca ti ũguo na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru nĩ gũtuĩke guo na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru na rĩa roho mũtheru nĩ gũtuĩke guo beautiful ũgĩkona andũ magĩka ũguo rĩu ũrĩmenyaga rĩu na ndihĩngĩka tondũ wĩkaga maita maingĩ nĩ wamenya rĩu rĩu ndamenya rĩu wĩ moge jikia kĩndũ karĩ ndi ũrekĩra ũguo so thank you very much, see you next time. Ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja hama rĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno witũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hama rĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hama rĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.